Arũmĩrĩri a kanitha wa All Saints Cathedral mũciĩ-inĩ wa Nairobi mathomire mathomo mao ma mũthenya wa Kiumia kũgerera mĩtambo-inĩ kuona kanitha ũyũ ndũnahingũrwo thengia wa watho wa thirikari wa magongona nyũmba-inĩ cia ihoero gũcokereria. If you'd like to give towards the CTC, which we are now roofing, would like you to give through the pay bill 30-30-35. Mũhunjia wa kanitha ũyũ Sami Wainaina atafanirie mahunjio na matena akiuga mũigana wa arũmĩrĩri a kanitha ũyũ ndũngĩhota kũgayanio na mũthenya ũmwe na ũguo arũmĩrĩri megũthiĩ ona mbere kũrũmĩrĩra njĩra ĩno nginyagia rĩrĩa ũrũrũ wa mũrimũ wa COVID-19 ũkahorera. For a church with about 300-400 people, you can organize some 4 services and people will be taken care of. But for a church like All Saints Cathedral, which is a big church with thousands of people, logistically you can't just open quickly. Timu ya kwaya ĩrĩa ĩkoretwo ĩkinyĩte itemi kanitha-inĩ ũyũ kuma rĩrĩa watho wa andũ matige gũthiĩ nyũmba-inĩ cia ihoero noyo yuma kuo ona ũmũthĩ. The government serves the same people I serve, and therefore I cannot be in a hurry to open, and we have cases of Korea and other places where the infections were very high. The church will be very responsible to do that. Naguo kanitha wa Deliverance mwena wa Chwele kaunti-inĩ ya Bungoma arĩa mekwĩyumĩrĩtie gũthiĩ kanitha mahinyĩrĩrĩkĩire gũcoka mũciĩ tondũ makorire kanitha ũtarĩ mũhingũre. Nimekuja kanisa na nimeshangaa sana kuona ya kwamba kanisa haijafunguliwa. Leo nilikuwa nimekuja kwa ibada lakini nikapata ya kwamba imefungwa, na imefungwa kwa ajili ya masharti ambayo ilikuwa imewekwa, na kama kanisa haijakuwa imetekeleza hiyo hali yote. Atungatĩri a kanitha ũyũ moigĩte matirona ta mĩtaratara ya gũtungatĩra andũ 100 o ithaa ĩngĩkinyanĩra na ũguo megũthiĩ ona mbere gweterera. Inakuwa vigumu kwa kanisa kama letu hili ambalo nafasi tunayo kubwa, ambapo tungekuwa na watu kama hata 500. Sasa wakisema watu 100 kwa ibada inakuwa vigumu. Tungesema watu wakuwe kama 1.5 kila kanisa, kama inaruhusu watu kama nambari kama hiyo, inakuwa rahisi kidogo kwa watu kuabudu kuliko kusema tu watu 100 na kanisa zingine zina nafasi kubwa. Oria namba ya arwaru a mũrimũ wa COVID-19 ĩrongerereka nĩguo ũndũ ũrĩa ũtũmĩte kanitha imwe ciage kũhingũra nĩ ũndũ wa hahũ ya mũndũ gũka na mũrimũ kanitha-inĩ kana aũrute kanitha-inĩ. Kũrĩ atungatĩri amwe ta kanitha ũyũ wa All Saints Cathedral moigĩte ũgĩ ũrĩ mbere ya hinya, na ona arũmĩrĩri marĩ na nyota wa kiugo nĩ harĩ bata mathiĩ na mbere na gweterera nĩguo bũrũri ndũgekore ũkĩhonia kĩronda kĩritũ gũkĩra ũrĩa wĩna kĩo. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩwani.